nginyagia itura ria Dandora na nĩ atĩ aruti wĩra a kĩara kĩa Dandora nĩ makĩrũrũnganĩte makimenereria thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ maimĩte mĩeke ya mawĩra kũringana na onjoria kana na arĩa kana kũringana na andũ aya nĩ maugĩte atĩ thirikari ĩno ya kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩkĩreha andũ angĩ kuma mĩena ĩngĩ na gĩkorwo ĩkĩmaima mĩeke ya mawĩra na ũrĩa nĩ mũgarũ na kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa arĩa makũheo mĩeke ya mawĩra gũkũ makĩagĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩ aikari a itũra rĩrĩ. Mũruti wĩra wa kĩara kĩa Dandora ũĩkaine ta Samuel Goko augĩte gũtirĩ mũruti ono ũmwe kũruta wĩra ũtarĩ wa kũu. Rauga atĩrĩrĩ, njĩtagwo Samuel Goko, ngoragwo gũkũ takataka-inĩ. Andũ a takataka-inĩ ũmũthĩ nĩ mauga gũtirĩ andũ mekũruta wĩra matarĩ a gũkũ na nĩ mauga na nĩ marega. Arathi na mbere na kuga atĩ Gavana Sakaja nĩaramerire ekwandĩka atumia airĩtu na anake a kũu. Nĩaratarĩria macini ciarehirwo angĩkorwo arĩa mekũruta wĩra ũcio nĩ kuma nja gũtirĩ wĩra ũkũrutwo tondũ watho ugĩte gĩcunjĩ kĩa 75 kĩagĩrĩirwo kuma itũra-inĩ rĩa Dandora na gĩcunjĩ kĩa 25 kĩagĩrĩirwo kuma nja. Na bwana Gavana Sakaja nĩ atwĩrire atĩ nĩ agoka andĩke anake a gũkũ na atumia a gũkũ na airĩtu a gũkũ nĩ thura ciakumana kũu nja. Twauga atĩrĩrĩ, gũtarĩ na andũ a gũkũ arĩa mekwandĩkwo kũruta wĩra, gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ twetereire macini yũke na angĩkorwo marauma nja ya gũkũ ũmũthĩ nĩo mararuta wĩra, macini yoka mekwandĩka andũ a nja na tũtingĩtĩkĩra ũndũ ũcio na tũrerwo watho wa bũrũri ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ 75% ĩkandĩkwo andũ arĩa me kũndũ kũrĩkũ, 25% ĩkauma nja. Rĩu noguo twetereire na tũtikwaga kũgoma na tũtikwaga kuga mathiĩ nginya wĩra tũheo. Kũringana na arĩa mandĩkanaga kĩara-inĩ kĩu nĩ marametia marũa mao ma kĩrathi gĩa form 4 no namba nene arĩa manjĩrĩirie wĩra kuma meciana nginya ũkũrũ wao. Samuel nĩ atarĩirie metio ibandĩ ciao cia namba cia thimũ nĩguo maheo wĩra. Tũraigua magĩtia maũndũ ma certificate ya form 4 na andũ aingĩ arĩa marutĩire wĩra marutĩte kuma meciana, koguo nĩ mena qualification ĩrĩa ĩrendekana ya andũ a moko na thirikari thaa ici ndĩraigua ĩgĩtũma andũ marute wĩra wa moko. Koguo andũ a gũkũ matigetio kĩndũ gĩgũgĩtwo certificate, metio gĩbandĩ na namba ya thimũ na rĩtwa rĩa mũndũ maheo wĩra. Wanyaga mũrũgamĩrĩri wa atumia kũu kĩara-inĩ araikia rĩtana kũrĩ Gavana Sakaja kũra mahete mwerekera ũrĩa megũikara kũu kĩara-inĩ na wĩra ũgayanio ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩrĩ Wanyaga kana nyina wa Magothe njoĩkaine ndĩ wa gũkũ na nĩ niĩ ndũgamĩrĩirie atumia gũkũ na nĩ twamũria na akĩona ciana citũ ũrĩa cirambĩrĩria wĩra cirĩ nini, ciana citũ itirĩ na maratathi na ciana citũ nĩ arona atumia ũrĩa tũrahangaika. Nĩ ũru mũno tũgĩũkĩra tũgakora andũ angĩ maumĩte kũu na nĩkĩo tũrahoya Gavana witũ na kwĩnyihia ahote gũtũrora na ahote gũrora ciana ici citũ tondũ we nowe angĩhota gũtũteithia na nĩ tũraheana gũgĩkinya Friday Gavana akorwo atũmĩte andũ ake twĩna gĩikaro kĩmwe atũhe the way forward ya kũmenya ũrĩa dam site tũgũikara na tondũ tũtingĩtĩkĩra kũingatwo haha andũ anini moke moe wĩra wa andũ ngiri ta 300 nginya 5 tondũ nĩo tũrĩ kwa twage wĩra. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yuni wa Wambui. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa riboti ĩyo na tũgũkĩhoka atĩ ona aikari acio a Dandora magĩkorwo makĩrorerwo thĩna wao. Tũkiume kaunti ya Nairobi tũkĩhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya